na Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mwĩguaga. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia arĩa twĩho, tũikarage twĩharĩirie mũno. Mathaa na mahinda nĩ Ngai wamũraga, na mĩthenya na mathaa nĩ Ngai ũheanaga. Ũguo mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Day Life, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na tũthiĩ na mbere na mũgambo wa Ngai. Mũtikĩreke tũgĩcokie ngatho nĩ Ngai gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ, na nĩ thengio nĩ kwamũra mathaa maya. We nĩwe ũbangaga wĩra ũyũ, ona ndingĩhota kũũbanga Ngai. We nĩwe wamũraga mathaa na mahinda, mĩthenya, mĩeri, ciumia, ciathĩ ciothe cia wĩra waku nĩwe ũbangaga. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ũgitĩrĩte, nĩ ũndũĩrĩire, nĩ ũgitĩrĩte kĩgongona gĩaku, nĩ ũrũĩrĩire kĩgongona gĩaku, nĩ ũgitĩrĩte athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ ũtũhete roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku. Ũrĩa twarĩ tũkĩambĩrĩria tiguo tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Ũrĩa twarĩ ũgĩtwamũra tiguo tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Ũrĩa twarĩ ũgĩtũthura ona ũgĩtũtua athĩnjĩri, ihinda rĩrĩa warekire ndumũke kiugo gĩkĩ andũ othe nĩ matuĩka athĩnjĩri. Ngai tiguo tũrĩ. Ti itherũ ũndũ ũcio nĩ ũkinyanĩire. Warĩ ũrathi mũritũ mũno, na ndwataũkirwo nĩ andũ aingĩ, ndwaiyũkirio nĩ andũ aingĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ kũigua tũiguaga ũhoro ũkoimĩra na gũtũ gũkũ kũngĩ. Na ta ũrĩa mũhuri wa mbeũ ataũrire ũhoro wa mũhurĩre wa mbeũ, Ngai tũteithagie, Ngai tũheage ũmenyo, Ngai tũheage ũũgĩ na ũtaũku maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ ti itherũ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe hinya witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ, nĩ ndakwambararia mũno mwene hinya. We watwĩtĩkĩria kũingĩra kĩgongona-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twĩ harĩ we Ngai, twarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Arĩithi, athĩnjĩri, ahunjia, arutani, ahorerania, Ngai witũ aromũrathima. Mũrĩega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ, na ngakorwo nĩ ngenetio mũno nĩ Ngai. Na rebu ĩrĩa tũkinyĩte ti ya kũroraga mathaa, ti ya kũroraga ndagĩka mũno, nĩ ya kũrora kĩrĩa gĩoka ndagĩka ĩrĩa gĩoka. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ amũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mũtiagagaga, mũtirũgarũgaga, na ta ũrĩa kiugo gĩgũtwĩraga rũcinĩ thĩinĩ wa Thaburi 82, mũticangacangaga nduma-inĩ.
nitumite level-ini ya Serelaki na haria tukinyite riu niturahota kuria irio itari thie na hau tini ngukinyitie ni Ngai. Uguo ngakena ni kumenya uri umwe wa maritwa maya: mumaniriria, muhunjia, mutungatiri, mureithi. Bwana asifiwe sana. We niwe uĩ rĩtwa rĩaku harĩa rĩrĩ. Kwĩ hĩndĩ nderire andũ nĩ matuo athĩnjĩri ndĩrĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũmwe witũ, Theophilus Church, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mataũkirwo na amwe matiataũkirwo. Nĩgetha mũndũ amenyeke nĩ agimara nĩ mĩkĩre ya maũndũ na nĩ mĩtuganĩre, nĩ mĩarĩrie. Haleluya. Na maũndũ magacenjia. Nĩ njũĩ we nĩ ũgimarĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndigũgwĩta mwana rĩngĩ, ndingĩgwĩta mũcirika wakwa hĩndĩ ĩngĩ. Wĩ ndungata ya Ngai. Ndũkanae kwĩira kana kwĩnyarara kana kwĩhũthia. Nĩngenaga nĩ tondũ wa Zakayo rĩrĩa ambatire mũtĩ igũrũ, tondũ wabici ĩrĩa arutaga wĩra yarĩ wabici ya igoti, na nĩ maaragia kũu makoiga niĩ ndĩrarĩ kwa Jesũ Mbari, na magathiĩ makaruta wĩra wa Jesũ Mbari, makoiga niĩ ndĩrarĩ kwa Jesũ Justo, makaruta wĩra wa Jesũ Justo. Lakini katika ile hali mũndũ ũcio gwĩtwo Zakayo akacanganyikiwa, akĩigua kwĩna Jesũ ũragerera hakuhĩ na harĩa arĩ, na agĩkorwo ũcio nĩwe Jesũ ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ndamakirio nĩ ũnene wake, ndamakirio nĩ ũtongoria wake na ũtonga wake. Oigire nĩ ngwambata mũtĩ igũrũ, nĩ ngũhaimba mũtĩ igũrũ nĩgetha nyone Jesũ ũrĩa we. Marĩtwa nĩ maingĩ, maũndũ nĩ maingĩ, no we menya rĩtwa rĩrĩa rĩo, no menye Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩa kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio nĩ Genesis to Revelation. Gũkũ gatagatĩ-inĩ gũtirĩ marĩtwa macenjetie. Ngai witũ arogũteithia. Jesu Kristo akorirwo na arutwo ake 12 na kwĩ hĩndĩ marĩ 72, na kiugo kĩa Ngai kiugaga makiumagara magĩthiĩ kũruta ndaimono, na moimagara mathiĩ kũruta ndaimono, amwe ao makĩhũndũka makenete mũno na magĩcokia riboti kwĩ mwathi wao. Mwathani, mũrutani, ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11. No Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no indikenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũtige gũkena nĩ tondũ nĩ twetwo athĩnjĩri, rekei tũtige gũkena nĩ tondũ nĩ twetwo arĩithi, rekei tũtige gũkena nĩ tondũ nĩ twetwo ma apostles, ma bishops, ma bishops. No rekei tũkene nĩ tondũ marĩtwa maitũ nĩ moĩkaine Jerusalemu njerũ, na tũkene nĩ tondũ marĩtwa maitũ nĩ moĩkaine ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene.
Ndukamakio ni aria maria Jesu bali. Ndukamakio ni aria maria Jesu justo. Ndukamakio ni maria urona na maria uraigua na maria uragerera. Tua matua mega ma kihumo giaku. Haria wambiriirie horo ni uiguite na ni umenyete na ni utaukitwo. Na hau ukinyitwo ni uhoro ni ucenjeirio ritwa. No ucenjeirio ritwa ugetwo muriithi, ugetwo muthinjiri, no ugetwo ndungata. Ngakenio ni Ngai ni tondu ni murutite wira muritu, na undu uria ungenagia wanyu ni gukiririria. Ndikuo kana itari kuo ni mukiragiriria. Mithiire yanyu ni ya kugocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Utorania uria Ngai witu egututoraniria naguo, ukiririria ugukorwo ari namba imwe. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Nituthomete maundu maingi na nitwaritie maundu maingi, na ndikuona ta tugutigithiria guthoma utekumakio ni ithaa kana ndagika. Tondu angĩkorwo nĩ mathaa turarora no twage guthoma, angĩkorwo nĩ ndagĩka turarora nĩ tũkwaga guthoma. Na ndirĩ hĩndĩ ngwĩka recording, ndirĩ hĩndĩ ngwĩka recording tondũ ndingĩhota. Kaba ngĩhunjio gĩcokerwo no ndigeke recording atĩ gĩkahunjio rũciũ, na nĩ njega, nĩ ĩkoragwo ĩ njega, no niĩ ndimĩendete tondu ndĩ live. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Kĩrĩa tũrutarutĩte thĩinĩ witũ nĩ ũrimũ, nĩ wara, nĩ ũhinga. Kĩrĩa tũrutarutĩte thĩinĩ witũ. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus Church. Kĩrĩa tũrutarutĩte nĩ ũrimũ, tũgekĩrwo ũũgĩ, tukehera wara-inĩ na ũhinga-inĩ, tukaheo ũtheri wa gũtũmũrĩkagĩra rĩrĩa tũroimagara. Tareke ngwĩre, Isiraeli rĩtiacenjirie njĩra, rĩtiacenjirie barabara ĩrĩa yethirwo nĩ Ngai kũgerera moko-inĩ ma Musa. Matiahũngũtũkire, matiacangacangire nduma-inĩ ta ũrĩa kiugo gĩgũtwĩraga rũcinĩ, arĩa tuma nao mahoi-inĩ ma rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkahũngũtũke ũgĩetha njĩra ĩngĩ, ndũgacangacange nduma-inĩ ũgĩetha njĩra ĩngĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Harĩa merirwo magerere noho magereire. Matiarorire itherero, matiarorire mũhuro, matiarorire kĩanda, marorire rũgongo kũrĩa marorete. Maitho mao kũrĩa merekeire makĩrwo njĩra ĩ haha, na ũguo mathire. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũtirĩ aingĩ ũguo mũreciria, tũtirĩ aingĩ ũguo mũreciria. Ndakwĩra tũtirĩ aingĩ agwĩtwo ndungata na agwĩtana ndungata ũguo mũreciria. Tũrĩ anyinyi mũno, no ũrĩa ũrĩ mwena wakwa na ũrĩa ũrĩ mwena witũ, Bwana asifiwe sana, nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana.
nĩ gwĩciragia ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Isaia. Aingĩ mamũĩ Isaya. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Isaya rĩrĩa mũthamaki Uzia akuire nĩguo igũrũ rĩahingũkire. Na nĩ ũĩ Uzia arĩ sister wa nyina na arĩ wa sister ya nyina na Uzia. Ũguo Uzia atũrĩte kwa mamawe. Isaia atũrĩte kwa mamawe Uzia. Na kwa mamawe angĩendirie ũndũ o wothe ũrĩa angĩendire, tondũ nĩ mamawe warĩ ũthamaki-inĩ, nĩ angĩaheirwo. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo, Uzia arĩ brother ya nyina wa Isaya. Ndiũĩ kama unajua hivyo. Na ũthamaki warĩ nyũmba-inĩ yao. Ũtongoria warĩ nyũmba-inĩ yao. Ũthikĩrĩrie mũno. Ũgavana warĩ nyũmba-inĩ yao. Ũguo na angĩendire nĩ angĩaheirwo ũgavana tondũ nĩ mwana wa mwarĩ wa nyina na mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa wothe mwana ũcio angĩendire gwĩkĩrwo nĩ mamawe nĩ angĩekĩirwo, tondũ arĩ wa family. Bwana asifiwe sana. No ririkana one thĩinĩ wa family-inĩ ĩno ya itonga ya ũthamaki arĩ na ruoro rwa ũnabii. Na ruoro rwa ũnabii rũtingĩatukanirio na ũthamaki wa kĩbamĩrĩ. Ndũngĩatukanirio na ũthamaki ũrĩa warĩ thĩinĩ wa nyũmba yao. Ngai arokũhingũra maitho na Ngai arogũteithia mũno. Na Isaya ndarĩ ũthamaki agaire wa mamawe. Ndagĩire na kiburi atĩ ũthamaki ũyũ nĩ wa mama witũ Uzia. No ihinda rĩrĩa mamawe agĩkuire, Isaia akĩona Ngai. Ndoigire nĩ ingĩraheirwo gavana tigane hanini, nĩ ingĩraheirwo senate tigane hanini, nĩ ingĩratuĩkire MP tigane hanini, atungatĩire Ngai ũrĩa we. Na ndacenjirie muoroto, ndacenjirie mwerekera, athirio na mbere na wĩra wake wa ũnabii. Ona mamawe arĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Na kĩaria maũndũ maritũ mũno. Na ũnabii wa Isaia ũmenya ataragwo arĩ ũmwe wa arĩa major prophets. Na nĩ andũ marĩtie na Isaia nĩ ndakurio nĩ arĩtie na njĩra hũthũ mũno ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Na nĩ arĩtie nginya na ũhoro wa mahinda maya tũrĩ. Na rĩrĩa aragia ũhoro ũcio na njĩra hũthũ ũguo, nĩ nyonaga nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa warĩ kwao mũciĩ. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndigakuo ũrĩa gũtarĩ. Ũũgĩ ũrĩa wĩ kũrĩa Karen tiguo ũũgĩ ũrĩa wĩ haha haitũ Gĩthũngũri. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoraga kwĩna maũndũ matiganĩte, ona nĩ ũkoraga accent ya kũndũ kũu nĩ ĩtiganĩte. Kiugo bread gĩgĩtwo haha Gathanjĩ bread na gĩgĩtwo Karen no nĩ harĩ tofauti. Amen. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tũigire kũguũrĩrio 16 tũkũmenyithania na kũguũrĩrio 15.
nĩ harĩ ũndũ ũngĩ Ngai arandeithirie naguo mũnene mũno, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Nũndũ ũcio rĩrĩa ndĩretangaga ndĩraigua kũiganĩra mũno, atĩ wĩra ũyũ ũraruta ti wa tũhũ, na wĩra ũtarĩ wa tũhũ nĩguo tengemanagio, wĩ ũgatungumanio thi ũgĩe rũkũngũ nĩgetha ũtige kũũruta, nĩguo ũhĩtagwo na mĩena yothe nĩgetha ũtige kũũruta, nĩguo ũthiagĩrwo na mĩena yothe nĩgetha ũtigane naguo. He mũthuri ũmwe twatahaga maaĩ iriũko rĩmwe, na arutaga wĩra na nderi ĩmwe ya harĩa o gũkũ mwena wa Kiambu County. Arĩ mwanake wĩkĩo mũno, no akĩrĩ mũthuri tondũ akĩrĩ mũkũrũ gũtũkĩra, na nĩ akire gwake mũno. Ndakũhe rũgano nyonete kuma ndĩ mwanake mũnyinyi. Na mũthenya ũmwe arĩkia gwaka nyũmba iria ciakagwo cia mbaũ cia ti, atĩ akĩte nyũmba ya ero, akĩte ya ti, by then akĩte ya ti, nyũmba nene mũno ĩna nginya bafu thĩinĩ, na ageka ciugũ cia ng'ombe, na akĩiga ng'ombe na ngũkũ. Nĩkuo kwa mbere kuona kiugũ kĩa ngoroba kĩa ngũkũ. Agĩceria owe, agĩceria arata na arĩa marutaga wĩra nao, makĩmũria, nawe tũrutaga wĩra o kambuni ĩmwe ya kwendia iria, twandĩkĩtwo nawe o kambuni ĩmwe. Roho wa ũiru ũkĩingĩra, ndaninire wiki atabutĩtwo wĩra, na tondũ rĩu nĩ mũthuri mũkũrũ, nĩ twathire tũgĩtũngana nake kũndũ gwĩtwo Ndeia Kamango, na ngĩmũria rũgano rũu wega tondũ ona nyono nake nĩ agĩkenire tondũ agĩtigĩte tũrĩ anake anyinyi. Akĩnjĩra ũtũũro-inĩ wa mũndũ wega waku nĩguo kũrĩaga, wega waku nĩguo ninagwo nĩ tondũ waguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩrĩa wĩ maguta-inĩ, andũ matingĩenda wĩteithie na maguta macio, mangĩenda maitangĩke mathire. Ona matingĩenda ume mũhu-inĩ, ũcio mũrataguo mũrũ wa nyũkwa, mwarĩ wa nyũkwa ndangĩenda ume mũhu-inĩ. Nĩ njũĩ andũ aingĩ manathirwo na makabutwo mawĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ magathirwo magatunywo biacara, andũ managerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa wega wao, ona aciari anyu managerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa wega wao. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe kwenda kũmwĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndũgacenjie ũrĩa ũhana, ndũkagarũre njĩra ĩrĩa ũgerete, ndũkae kũgarũrũka nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ririkana ũthamaki wĩ moko-inĩ maku, ũtũũrania wa Ngai witũ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ ũkwĩrwo maũndũ maingĩ na nĩ ũkũigua maũndũ maingĩ, ĩtĩkĩra tu kũmaigua na kũmakua, ĩtĩkĩra tu kũmaigua na kũmakua. Nĩ ũkuorotwo na njĩra cia mĩthemba yothe, no ũmĩrĩria. Rũgendo rũrũ tũnyitĩte nĩguo rũhana, nĩ waigua gũtirĩ mũndũ ũrakwendera ũhonokio mwega, gũtirĩ mũndũ ũrakwendera kĩgongona kĩa Ngai gĩgũtongorie na gĩgũthiĩ mbere. Na ti andũ othe metĩkĩtie Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ nĩ arathimanaga. Andũ na ndiũĩ metĩkĩtie Ngai ũrĩkũ. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrathimanaga, Ngai wambararanagia, Ngai wĩkaga maũndũ mekĩriga,
Ngai urigithagia thino niwe njĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Njĩtĩkĩtie Ngai wĩgocithagia na hiria nduhu, na nĩma ũyũ nĩ Ngai. Ona maũndũ marĩa wĩkaga mekĩriga mũno na mũrũ wa ithe witũ nĩ maũndũ mangĩrigithia andũ, na andũ matiendete Ngai na matiĩtĩkĩtie Ngai. Ĩtĩkia Ngai wĩ wiki we wĩ wiki nĩwe wendete Ngai. Niĩ ndĩ nyiki nĩ niĩ nyendete Ngai, na nĩ niĩ ndaũkagwo nĩ Ngai wakwa kũrĩa ngeragia. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩkia nginya arĩa mũceranĩirwo nao. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩkia nginya arĩa mũreranĩirwo nao. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩĩtĩkia na gwĩtĩkia Ngai ũrĩa wendete. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩkia nyũmba yanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩĩtĩkia we, na ũmenye we nĩwe mwĩte na nĩwe mũthure na nĩwe mwamũre. Na ũmenye andũ othe matiendete Ngai tawe. Bwana asifiwe sana. Wega niwe njagĩrwo irima nĩgetha ũthikwo. Ũũru nowe njagĩrwo irima nĩgetha ũthikwo. Ũtugi nowe njagĩrwo irima nĩgetha ũthikwo. Bwana asifiwe sana. Umuthi ndugecirie andũ arĩa wanatumĩra mabũrana ta marĩa matumagwo nĩ Dorokasi no makũrĩrĩre ũriũke. Mangiuga nĩ athikwo biũ na nĩ aretĩaga na mĩkuhe ĩyo, nĩ aretĩaga na mabũrana macio. Tene kwarĩ kwega. Wega ndwathiraga na ndwathikagwo. Na nikio kuona andũ nĩ maregire na Dorokasi, na rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga Tabitha Dorcas. Bwana asifiwe sana. Makiuga hihi mũndũ ndangĩthikwo. Wega ũyũ ndũgũikio tĩri-inĩ. Ũtugi ũyũ ndũgũikio tĩri-inĩ. Wĩtĩkio ũyũ wa gũtumĩra ciana mabũrana, athuri a ndigwa, atumia a ndigwa, ciana cia ngoriai, ndũgũikio tĩri-inĩ Petro. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩ itũũra rĩa kũndũ gwetagwo Jopa, na arĩ nyũmba igũrũ akĩhoya mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Petero. Nake Dorokasi, mũtũmwo ũcio wetagwo Dorokasi agĩkorwo nĩ ahurũkĩte. Thĩinĩ wa tũmwo kenda ũthome wega ũhoro ũcio kwanjĩria harĩa 46. Bwana asifiwe sana. Magĩkaya magĩthiĩ na mabũrana na magĩthiĩ na mĩkuhe ĩrĩa matumaga na tũbuti tũrĩa mahetwo, makĩonania hinya wao. Ũtumi ũyũ wa bũrana ndũngĩathikwo. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũthikwo na ũcinwo. Ũheani ũyũ wa tũbuti tũtũ twa athuri akũrũ ndũngĩikio tĩri-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ mahũre rũhi na mahũrwo cerobi nawe ũkuĩte. Aretĩaga mũno agĩtuma mabũrana. Thĩ nĩ ĩgarũrũkĩte. Menya wega waku nĩguo gũkwenjera irima. Ũtugi waku nĩguo gũkwenjera irima. Wĩtĩkio waku noguo gũkwenjera irima. Arĩ na Ithe witũ nĩ Ngai agitĩre kiugo gĩake kĩrĩa gũtuĩte ithandũkũ rĩa gũgĩkua. Niĩ nĩ gũtuo nduĩtwo ithandũkũ nĩ Ngai rĩa gũkua kiugo gĩake. Ngai nĩ arĩgitĩre. Nĩ kũrĩ andũ marona nĩ wambatĩra hanini ũguo makarakara. Bwana asifiwe sana. Na andũ aya no athomi maandĩkwo mũno. Mũndũ gwĩtwo Baranaba mendagia mĩgũnda magatwara mbeca magũrũ-inĩ ma atũmwo thĩinĩ wa atũmwo 4. Na ngũgĩciria no cio arutwo magĩakaga nacio manyũmba, no cio magũraga nacio mĩgũnda,
no cio magiakaga nacio ciugo cia ng'ombe. Bwana asifiwe sana. To matiekire wabici ingĩ magĩthiaga. Ngai ũcio ndacenjetie, nowe Ngai ũrĩa wĩkuo. Watu wa kwĩhokeka na indo cia Ngai wĩhokeke biũ. Watu wa kwĩhokeka na ũtugi wa Ngai wĩhokeke naguo biũ. Ũtegwĩtigĩra ũkĩmenyaga wĩ nĩwe wĩ wiki, na ndũkorie mwĩnau field-inĩ ĩyo. Menya wĩ wiki ũgocithie Ngai. Menya wĩ wiki wambararithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Twithini wa ibuku rĩa Thaburi 16. Kũguũrĩrio 16. Ngwenda tũthome reference ya Thaburi, no tũtikwamba kũmĩthoma. Reke nyambe ngũ-highlight-re nĩgetha ũĩke atĩ ũnyite harĩa tũrĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 16 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Thaburi ona twatua gũthoma ti 10 nĩ 60 68 67 68 69 kurikia yothe ina reference yothe. Bwana asifiwe sana. Na tukorie ta God child urathie icio maundu macio mothe riu nitukumanyita weiganira ni tondu wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndikwamba kuingira reference-inĩ, ngwenda gukuririkania thiini wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 16, na ndakwĩra na twatua kuingira reference-inĩ ya ibuku rĩa Thaburi, tukuingira thiini wa Thaburi 68 na 69. Na ũngĩthoma yothe hari ũrĩa ũkũnyita na ũrĩa ũgũtaũkwo, na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩaga kũnyita ũtatarĩirio nĩ mũndũ tondũ no maandĩko. Ithuĩ ndwaririkana ũhoro wa Mũethiopian eunuch. Roho wa Ngai oire Philip ũkĩmũtwara nginya harĩa mũndũ ũcio arũgamĩtie ngari agĩthoma gĩkũnjo kĩa Isaia, atĩ akirire ta kagondu. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno mbere ya mũkamũri guoya. Roho wa Ngai arĩ akĩharũrũkĩra mũndũ gwĩtwo Philip arĩ o kũrĩa arĩ. Na kanitha wa Filipi-rĩ, tareke ngwĩre na ngũtarĩria hanini. Nĩguo kanitha ũrĩa mũnene mũno waihũragio na Roho Mũtheru. Makanitha mothe arutwo mathire, Paulo ndahandire kanitha, no Filipo ũrĩa warĩ mũtũmwo wa Jesu Kristo nĩ arĩ na kanitha mũnene mũno, na nĩ abatithirie andũ aingĩ Filipo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ atungatagwo nĩ Ngai na njĩra ya roho ya magegania mũno, Roho Mũtheru, njĩra ya magegania mũno. Nĩguo roho aikũrũkire igũrũ rĩake akĩmuoya, akĩmũtwara harĩ mũndũ ũyũ Mũhabashe. Na twathomete ũhoro wa Mũhabashe ũyũ, na twathomete ũhoro wa mũndũ mũka wetagwo Kandake, mũthamaki wetagwo Kandake. Na thĩinĩ wa kũrĩ andũ morĩte rĩu rĩtwa nĩ rĩrĩkũ rĩoimĩte kũrĩ rĩu rĩtwa rĩrĩo maandĩko-inĩ, nĩ njũĩ rĩu nĩ mwatigire kũũria. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio watwara Philip harĩ mũndũ ũyũ akorirwo agĩthoma gĩkũnjo kĩa Isaia. Agĩkorwo agĩthoma Isaia agĩtirania na ngari yake akĩgũthĩrĩria. Akirire ta kagondu karĩ mbere ya mũkamũri guoya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Philip akĩigua nĩ ambũrũrũka. We brother, ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya wega. Ingĩkĩũmenya atĩa itatarĩirio nĩ mũndũ? Nĩ kũrĩ ũhoro wa gũtarĩrio nĩ mũndũ, nĩ kũrĩ andũ ahe kĩheo gĩa gũtarĩria. Bwana asifiwe sana. Ona thĩinĩ wanyu mwĩna iheo icio cia gũtarĩria. Githĩ ndũkuona mũndũ ta Baranaba, kiugo kĩa Ngai kĩmwĩtaga mũmanĩrĩria, na nĩ ũmwe wa arĩa marĩ aheani mũno Baranaba, ona magĩatũkana na mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Ti hĩndĩ andũ marutia gwatũkana
Bwana asifiwe sana. Ona maria heani thini wa nyumba-ini ya Ngai etagwo mumanĩrĩrie, na nĩ umwe wa arĩa mendagia ithaka ciao nĩgetha arutwo manengerwo mbeca magatungata injiri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ithuĩ tũrũmagĩrĩra kiugo gĩkĩ, na nĩ ndirũmagĩrĩra nuthu. Hallelujah. So ũguo nĩ kũrĩ maũndũ ma gũtarĩrio nĩ mũndũ. No ũthome Thaburia 68 na 69 wage gũtaũkwo, no imeciria-inĩ mothe, yothe imeciria-inĩ, tondũ ndĩrataũkwo nĩ rũgendo rũrĩkũ tũnyitĩte, na Ngai nĩ mwega. Na maũndũ marĩa twĩkaga nĩ ma Roho Mũtheru, okorwo ndũrĩ wamenya. Nĩ wega ũtaũkwo, thomithanagia, ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, to ti gũthoma. Nĩ Roho wa Ngai ũthomithanagio na ti niĩ. Niĩ no kũhũthĩrwo hũthagĩrwo ta kĩndũ kĩa wĩra. Ona niĩ ũkĩrutwo nĩ Roho wa Ngai, ona niĩ ngoragwo ngĩrutwo. Ona okorwo kamemori gakwa nĩ gakoragwo rĩngĩ ge sharp, na no kĩheo kĩa Ngai. Ũgĩthomithio ũrĩa tũrathomithio haha nĩ kiugo kĩa Ngai, ona niĩ ngoragwo ngĩthoma. Ũguo ndũkone tũkoragwo wĩ thutha mũno, tũkoragwo tũgĩthomithio hamwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mũkwambĩrĩirie gũcokera, na rĩtwa twĩ live tũgũthiĩ na maũndũ mangĩ merũ, tũtigũcoka na thutha, na Ngai nĩ egũteithia. Na kuma mũthenya wa rũciũ rũrũ rwa kĩa nĩ tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na megũkorwo rĩu me online. Tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, na nĩ tũkwambĩrĩria ũtungata ũcio wa mahoya, tũnyitĩrĩre wĩra ũyũ wa Ngai na mahoya. Menya Saitani nĩ ahoete rũtha, o ta ũrĩa Jesu Kristo erire arutwo ake atĩ Saitani ahoete rũtha mũthũngũthio na gĩtarũrũ ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. Na Saitani ekũhũthĩra amwe anyu, Saitani ekũhũthĩra amwe arĩa athure na amũre, nĩ tondũ wĩra no nginya ũrutwo, na ũrathi no nginya ũhinge. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na arokũiguĩrĩra tha. Ũguo kuma rũciũ tũrĩkĩraga exactly thaa 3 nĩgetha tũgakorwo na ithaa rĩa kwĩruta ũhoro wa mahoya. Tũgathiĩ mathaa merĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, o nginya harĩa Ngai witũ egũtũhotithia. Na ũngĩona ndinoka live, ti kuga mahoya nĩ marengeka, tondũ nĩ njũĩ twahanda itugĩ cia mahoya, ndũgecirie nĩ thayũ gũkũgĩa. Kiugo kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, njũkĩte gũikia mwaki thĩ, na ndanamũthomera maandĩko macio. Na tondũ nĩ ũkĩrĩkĩtie gwakio, ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Nĩ njatũkano. Nĩ njatũkano, na andũ nĩ matige kũhithĩrĩra ũhoro wa njatũkano. Akĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩrahinga. Mũthuri nĩ agakorwo na hari 5, erĩ makararia 3 na 3 makararia rĩ. We nĩ ũgakorwo ũgĩkararia nyaciara guo, nake nyaciara agakorwo agĩgũkararia mũka wa mũriũ. Ĩkamwendaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Igua ũmenye gĩtũmi kĩa ũigue, na wone ũmenye gĩtũmi kĩa wone. Andũ erĩ nĩ mambatire hekarũ magĩthiĩ kũhoya, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ũmwe warĩ Mũfarisai na ũmwe mwĩtia mbia cia igoti. Makũrĩkanire na mĩkĩre ya maũndũ. Jesũ akĩarĩria arutwo ake na atũmwo ake akĩmera, rĩrĩa mũkũhoya tigagai gũikara ta hinga iria ciĩhakaga mũhu na ikehurĩria mũhu nĩgetha cioneke nĩ irahoya. Ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũthamaki wa igũrũ.
na nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa twendete tũtigũikara ta hinga. Nĩ ngararĩtie mahoya mohinga hĩndĩ ĩngĩ na hĩndĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ andeithie na ahotithie. Ngai witũ nĩ agũteithie na akũhotithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ akĩigua ta ndamwĩra ũru. Ngĩmwe nĩ ndamenyekanĩte ona ici itanoka. Ndatungatĩte Ngai mũno. Na Ngai anetana gwĩ TV kana gũtarĩ. Ngai ananjũkĩra twĩrĩra-inĩ kana tũtarĩ rĩera-inĩ. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Tigai kwĩhoka mĩgithi ĩno ya rĩera. Mwĩhoke kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩthũkio. Nĩ kanitha tũrĩ hinga. Bwana asifiwe sana. Ũguo no tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Ndũkamake nĩ kũrugwo na nyũngũ. Johana mwendwa nĩ arugirwo na ndaheire. Ndũkamake nĩ kwambwo ũini. Ndũkamake. Ũcio ti ũndũ wa kũgiria tuge Jesũ nĩ Mwathani. Ũcio ti ũndũ wa kũgiria tuge Jesũ nĩ Mwathani. Na tondũ nĩ ndĩramenyire mbara no ĩrore na no ĩcace. Rekei naniĩ ndĩmuonie no ndutane na no ndũgame. Rekei ndĩmuonie naniĩ ũrĩa njũĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndũgetigĩre na ndũkae kũinaina na ndũkae kũmaka. Na wakorwo twĩ hamwe ũnjĩre amen. Wakorwo twĩ hamwe mũno ũnjĩre amen. Haya. Nĩ ihinda rĩa kũnora matimũ. Nĩ ihinda rĩa kũhaka ngo maguta. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ihinda rĩa gũcinyitia ndigĩ. Okorwo nĩ kĩgũtha kĩrĩa gĩa kũhiũria mahiga ũguo. Nĩ ihinda rĩa gũgĩkua tũbeti tũu tũthondekwo wega. Tondũ Goliath ona e mũraihu ndoragagwo na rithathi. Amen. Ũndũ ũrĩa ũngenagia wa Ngai nĩ ũcio. Goliath ona igana mũtĩ. Ũndũ ũrĩa ũngenagia wa Ngai oragagwo nĩ kahiga kaigana ũguo. Ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Na Ngai witũ amũharĩrĩrie mũno. Ndakwĩra Goliath ndoragagwo na rithathi. Oragagwo na kahiga kaigana ũguo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata. Ngai wa anointing. Tũrathiĩ refa ya Ngai wa anointing. Ndikanie gũtaũkwo. Nĩngwenda kũmenya Ngai ũyũ wa anointing nĩ ũrĩkũ. Ngai ũyũ wamũranaga nĩ ũrĩkũ. Ngai ũyũ wĩtanagĩrĩria maguta nĩ ũrĩkũ. Hallelujah. Taingĩria imeciria kwa Manoa mũciĩ. Mwana kũu no ndua cia njohi. No Ngai witũ ndairire ngoro kũingĩra kũu. Tondũ Ngai ndateagĩra andũ kĩ maũthĩ. Nĩ Ngai wa anointing. Araingĩra nginya kũrĩa mũng'arĩ wendagio. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Ngai wa anointing. Hallelujah. Ngai amũrathime. Na Ngai amwĩke wega. Tũigakorwo twĩ hamwe uge amen. Na ndũkoige amen wĩhithĩte ndũkonwo. Kengo hũthĩri ũhoro. Haya. Twĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio 16. Na nĩ tondũ wa rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo na ũtungata ũyũ, na andũ a Ngai njika nĩ mũramenya ũtungata ũyũ nĩ ũrarũmwo naguo mũno.
ndiukani ramenya gutire githomo gitengeranitio na kio ta giki na mafiu na manokure murare na mukanywa ya ukena ni andu aria mahetwo kumenya tondu matikahotwo bara-ini ndiukani muramenya kuguririo iruitwo nayo muno na ibuku ria Jeremia iruitwo naryo muno na nĩ mabuku mamwe ma marĩa matugereirie materetha-inĩ maingĩ mũno ke ngumburĩre ũmũthĩ okorwo ndũrĩ ũramenya nĩgetha ũkĩmenye no tũgũthoma tuuge atĩrĩrĩ ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ ũkĩĩra araika acio mũgwanja maũndũ maya tũtirendwo tũmenye na tũtirendwo tũthome atĩrĩ ukirai muthie mukonereria bakuri icio mugwanja cia marakara ma Ngai thĩ nĩ mwatumwo araika muthie mukonereria bakuri cia marakara ma Ngai bakuri icio mugwanja cia marakara ma Ngai mugacionererie thĩ itajiragia atĩrĩrĩ mugithie na mugikinya rĩ araika aya rĩ inyuĩ muonekana thĩinĩ wa hekarũ rĩ mureciria thiwe gukorwo iha saitani we gukorwo iha na andu ake andu aria maratariria andu uhoro wa kuguriria no 16 megukorwo meha kotari ureyuria mekugerio kigerio kiriko mekugerera bara-ini ihana atia mekugererio ruo-ini ruhana atia mekugererio igenyo-ini ihana atia nituthomete uhoro wa gucumikira na uhoro wa kuigirira mundu kigenyo ni utaukitwo mwathani Ngai witu arogocwo araika aya mugwanja nimero ukirai muthie mukonereria bakuri icio mugwanja cia marakara ma Ngai mucionererie thĩ nĩ twaigua nĩa megũkorwo magĩtarĩria kĩrĩndĩ kĩa Ngai ũhoro ũyũ nĩ arĩ kwaya thure na amũre megũkorwo makĩhota gũtarĩria ũhoro wa kũguũrĩrio na Danieli na mabuku ma nabii marĩa Ngai witũ arenda makorwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa mũhuro wa riũa nĩguo gũciarwo airehokeku kiugo-inĩ gĩkĩ nĩguo kuoneka airehokeku kiugo-inĩ gĩkĩ nĩguo kuoneka andũ matarĩ na gatithio mataringithanĩtio na makanitha marĩa mũgwanja ma Asia thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ kanitha ũcio nĩ kanitha ũrĩkũ ũtarĩ wacukĩrwo ũndũ tondũ ĩno nĩ hekarũ ya Ngai rĩ na araika aya nĩ matumwo thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo ni matumwo thĩinĩ wa kanitha wa Thuatira Bwana asifiwe sana takĩtorore kana nĩ megũtumwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tacoka thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ na Ngai witũ nĩ arĩ tha tareke tucoke hanini muno thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ ucoke haria thutha hanini muno thĩinĩ wa raini ya 12 no twambĩrĩrie ha twambĩrĩrie 12 nĩ tũkũrũga hanini tareke twambĩrĩrie haria kamũra-inĩ ga 6 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nũ wĩna ũndũ ũyũ mwega no wina ũndũ ũyũ mwega atĩrĩ atĩ nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai iria thũire onani Bwana asifiwe sana uria uri iguru ni akeigue uthikiririe uria roho arera makanitha uria wagutwarania ri
we ningamwitikiria uthikiririe ariage maciaro ma muti wa muoyo uria wi mugunda wakwa Ngai. Mwathani arogocwo. Kuria maroho ma aria metikitie mathiaga. Mwathani arogocwo muno. Laini ya kanana, nake muraika wa kanitha uria uri Simurina mwandikire atiri, uguo niguo oiga uria wa mbere na nowe wa kurigiriria, uria wakuire na agicoka muoyo, atiri, nijui minyamaro yaku, nijui minyamaro yaku. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ona uthini waku no wigitonga. Minyamaro yakwa Ngai ni umiwi. Ona uthini wakwa Ngai ni uwi. Ndina thina ni meciria mathuku mari na andu aria unengerete ndeithie. Ndina thina no uranjira ni utonga munene tondu guku thi ndiyukio na guku thi ndiendu. No utongore njigeirwo iguru twenie hamwe nawe ni munene. Mwathani arogocwo muno. Na ngamenya irumi cia aria moigaga, irumi cia aria moigaga ni Ayahudi na tio, no ni thunagogi ya Saitani. Irumi iria Ngai twanarumo nacio ni uciwe. Kuhuthio na kunyururio kuria twanahuthio Ngai ni ukuwe. Na nikio gitumite muraika arugame hekalu-ini. Bakuri ciyurireire marakara ma Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Hallelujah. Tareke gucokerera thutha hanini thini wa laini ya kenda. Nijui minyamaro yaku ona uthini waku no wigitonga. Tiga kumaka mundu na moro ithe gitu. Itikiro cinuranio, itikiro rumani, itikiro taruranio. Guku thi nikuo gutarurirwo no matuini wino tonga munene. Na ngamenya irumi cia aria moigaga ni Ayahudi na tio, ni thunagogi ya Saitani. Nitumenyaga aria moigaga ni Ayahudi na tio. Ni kuri moigaga turi abande oregani na Theophilus, turi agukararia Bishop John Githire. Ni thina waku, ni tutirakarania nawe, ni shida yako, potelea mbali. Ndugeci ni no nguthaithe ngoinamirire. Tiwe ujitete. Jititwo ngarario ni thunagogi ya Saitani. Thuritwo na nyamuritwo ngarario ni thunagogi ya Saitani. Tathikiriria uigue, ndukae gwitigira mundu. Laini ya 10. Ndukae gwitigira maundu mari okirie guthinio namo. Ni atiriri, mucukani akirie kumuikia amwe korokoro-ini, hau gaimeni na wagakuga imeni wikiguoya. Amwe maikio korokoro-ini ni mucukani. Niguo mugerio na ni mukagia na minyamaro matuko 10. We ikaraga wi mwihokeku kinya ogukua na ningakuhe thombe ya muoyo. Twikuguriria igiri ndoreta kamuraini ga 11. Tathikiriria uigue uri uri gutu ni akiigue uri roho arera makanitha. Uri wagutwarania ri ndakari yo ni gikuo kiria gia keri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witoro tuteithie muno. Na ndakwiriire wona twathoma haha kugurio 16 tugacoka na hari uguo kuguriria igiri. Uririkana muno ni ndio ndogoragwo ngohithite. Nigetha tuthome na tugacoka hanini uhoro-ini wa Perigamo, uhoro-ini wa Simurina. Bwana asifiwe sana. Maundu macio mothe nituigite nitugucoka hanini thiini wa Thuatira. Makanitha macio mwanya nitukuhutiriria hanini o tugithiaga na mbere na kuguriria 16. Ndĩrenda gũkuonia ni makanitha marĩkũ matumĩte Ngai arakare.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tanyita ũguo tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ. Perigamo nĩ hekarũ, Simurina nĩ hekarũ, Thuatira nĩ hekarũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta gweta iria ũĩ, kandĩka iria ũĩ, ithe tũthomete ũhoro wacio makanitha 7. Tareke tũrũge haha Kũguũrĩrio 2, tũke haha ũguo Kũguũrĩrio 2 laini ya 20. Bwana asifiwe sana. Tuone harĩa marakara ma Ngai makinyĩrĩire. Tarũga haha hothe ũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 laini ya 20. Haya, ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũmerekeirie ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebel wĩtuaga mũrathi wa maũndũ. Amen. Nake akaruta ndungata ciakwa, Jezebel akaruta ndungata cia Ngai iria irĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Perigamo, iria irĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, iria irĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo marakara ma Ngai nĩho makinyĩrĩire. Na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra, nĩ twakorwo nĩ tũrahiũha, ũnjĩre nĩ tũrahiũha. Haya, ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebeli wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agacihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Laini ya 21. Nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira na nĩ aregete kwĩrira, atigane na ũmaraya wake. Laini ya 22. Atĩrĩrĩ, ngũkĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ na arĩa mathananagia nake, ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene, marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake. Rĩcoka na haha 16. Na ndĩrona ũkĩ-highlight maũndũ macio Paulo. No nginya wandĩkĩre andũ makũrĩa guothe tũrathoma. Tukambĩrĩrie wĩra ũngĩ twĩ programu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nikio mũraika ũyũ aratũmwo arahũka akĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ ũkĩra araika acio 7 atĩrĩ, ũkĩrai mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio 7 cia marakara ma Ngai thĩ, tondũ kũrĩa thĩ nĩkuo kũrĩ na Perigamo, kũrĩa thĩ nĩkuo kũrĩ na Thuatira na Simurina na makanitha marĩa mangĩ, na nĩkuo Ngai witũ ataragocerwo. Kũrĩa Ngai witũ etereire rwĩmbo rwa rũgoco gũtirĩ. Nĩ waganu ũrarirũka thĩinĩ wa igongona-inĩ, nĩ mehia mararirũka thĩinĩ wa igongona-inĩ, nĩ ũrutani wa maheni ũrarirũka thĩinĩ wa igongona-inĩ. Ngai nĩ atũteithie. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rĩu ũmenye nigetha tũingĩre rebo-inĩ ya mahũra ma Ngai, arĩ na ithe witũ, tũingĩraga rebo-inĩ ya mahũra ma Ngai nĩ tondũ wa waganu witũ, nĩ tondũ wa mehia maitũ. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha no tũrekere, nĩ tũkũirĩtie ngoro twĩ kĩgongona-inĩ. Tathikĩrĩria raini ya kerĩ. Nake ũrĩa wa mbere agĩthiĩ akĩonereria mbakũri yake thĩ, ĩgĩgĩtũma andũ magĩe na ironda thũku ina thĩna mũno. Ndigwĩciria gwĩ kanitha ĩtarĩ na andũ marwarĩte cancer. Ndigwĩciria gwĩ kanitha ĩtarĩ na andũ marwarĩte arthritis na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Ndigwĩciria gwĩ kanitha ĩtathikĩte andũ nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno. No ririkana mũrimũ wa cancer 75% to 98% ikoragwo arĩ mahũra ma Ngai, na nĩ kũrĩ ingĩ ikoragwo arĩ ũrutani-inĩ wa Ngai. Na arĩa mokĩte nĩ ndĩmathomithĩtie ũguo na makaigua. Arĩa mokĩte nĩ ndĩrarĩ na mũtumia ũmwe last week akĩnjĩra cancer yake rĩu stage 4. Ndĩramwĩra cancer nĩ ihonagwo, na tũkĩaria ngĩmwĩra nĩ ihonagwo.
niwe kiriona nona ni ndekire mutungatiri ona tiga wi mwana munyinyire tondu we wita first born yako ari igia kuria kai wanyonire hera mehia maya na maya muririkane kwi mirimu Jesu ahonanagia na akera mundu ni woherwo mehia mako thiuke yonanie kuri athĩnjĩri Ngai kamwiciragia mirimu yo ne yathirire mirimu ingi turagia nayo ni tondu wa mahura ma Ngai kuri ugitherire athia kaherere muthuri akijira ni ndigiti kuherera muthuri ona kabangue mutumia ni aregetwo kinya nyondo ndigiti kumuherera kabangue mutungatiri ngimwira ba wa ihinda nigetha ngoro yororoe ndukae kumutiganiria tondu na machungu maruo ena machungu makuria gereire ena machungu ma maundu marekite. Bwana asifiwe sana. Na maundu mangi ni harina ndingihota gutinda ngĩarĩria rĩera-inĩ andu aria mokaga ni njui mena wira wa maundu macio ndĩraria ndi kuri mirimu turwarite ni tondu moko maitu ni maitire thakame ndi kuri mirimu turwarite ni tondu ni twarutire mahu turagite ciana mwana wa mbere wa kere wa gatatu wa kana wa gatano no ndwendaga kuigwa uguo na ndwendaga kwirwo here mehia macio ndi kuri mirimu turwarite tondu ni ithuĩ twathire tukigira kigongona kia Ngai nyeni tugioka tugikihanda mĩciĩ kigongona kiu gigikinyira indo ciakio ukambiriria kugia kanitha na nduretikira kumbura na worio ukarura ta ndongu cia mutitu. Bwana asifiwe sana. Wakorwo ni uretua ni wariganirwo ni waitire thakame saitani aturaga na thitango eyo. Bwana asifiwe sana. Na via ndore me kanitha-inĩ ndĩrĩ ũmwe twĩ mahũra-inĩ ma Ngai nĩ tondu wa waganu witũ. Bwana asifiwe sana. Mũraika ũyũ akĩrwo onererie yake thĩ ĩgĩtũma andũ othe magĩe na ironda no andũ aya magĩire na ironda nĩ arĩkũ? Ta thikĩrĩria ũigue kiugo kĩa Ngai tondũ tũtirĩ hĩndĩ tũkuma nja ya kiugo kĩa Ngai. Magĩe na ironda thũku ina thĩna mũno arĩa marĩ na ruoro rwa nyamũ ĩrĩa mainamagĩrĩra mũhianano wayo. Ũkĩinamĩrĩra mũhianano wa nyamũ rĩ nĩ ũiti wa thakame, nĩ ũmaraya, nĩ ũici, nĩ ũragani. Mahũra maku ũrenda makorwo me marĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ tũrĩre marakara ma Ngai na njĩra ya kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Mũrimũ wa gũthira thakame rĩkoragwo arĩ iherithia, narĩo nĩ iherithia rĩa ũndũ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Menyerera, menyerera. Nĩ kũrĩ gũthira gwa thakame kwa ũrutani wa Ngai, nĩ kũrĩ gũthira gwa thakame kwa iherithia rĩa Ngai. Bata nĩ gũkũrana ũmenye kana ũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai kana ũrĩ iherithia-inĩ rĩa Ngai. Kũrĩ mĩrimũ na nĩ kũrĩ ndwari. Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai ũyũ arotũririkana. Ũguo mathĩna mangĩ maroneka ariũ na arĩ ithe witũ maroneka nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũtige kwĩrwo nĩ kũũru, ti kũũru, nĩ inyuĩ mũgũthũkĩtie, nĩ inyuĩ mũraganĩte, nĩ inyuĩ mũhoete Ngai nyeni na mũkehitha kĩgongona-inĩ. Nĩ inyuĩ twaganĩte na tũkaremera Ngai na tũkehitha igongona-inĩ. Marakara maya magakinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki.
mahura maya magakinyirira miciĩ-inĩ itũ, makanitha-inĩ maitũ. Na tũtiendaga kwĩrwo ũguo, we tũrerwo ũguo tũkarũra kũrũra, no reke ũigue. Bwana asifiwe sana. Nake ũrĩa wa mbere agĩthiĩ akĩonereria mbakũri yake thĩ, ĩgĩgĩtũma andũ magĩe na ironda thũku ina thĩna mũno. Arĩa marĩ na ruo rwa andũ magĩe na ironda thũku ina thĩna mũno. Arĩa marĩ na ruo rwa nyamũ ĩrĩa mainamagĩrĩra mũhianano wayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ironda ici nĩ mũcionete kwanyu mĩciĩ, nĩ mũcionete matũũra-inĩ, nĩ tũcionete makanitha-inĩ. Haleluya. Nĩ tũcionete andũ makĩguthũkio India, magacokio rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. No tondũ andũ matirerwo merire rĩ, marerwo nĩ ndakũhoera nĩ ũkũhona. No ndũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ ndakũhoera nĩ ũkũhona, no mũrimũ ũyũ nĩwe wekire ona nona, nĩwe wathire ũgĩetha ngai ng'eni, nĩwe wathire ũkĩũragana, nĩwe wathire ũkĩruta mahu. Andũ marenda kũhakĩrĩrwo maguta igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ me mahũra-inĩ ma Ngai, no matirenda kũigua ũguo. Tũtirenda kũigua ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai, twĩ hamwe kana nĩ mũndeire ningĩ Mwathani wa Isiraeli. Kanitha nĩ wamenya nĩ ũkagĩrĩrwo mũthenya na ũtukũ. Ngai amũrathime. Na Ngai amwĩke wega. Ironda ici nĩ ikũhonwo. Twetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Mĩrimũ ĩno nĩ ĩgũthira. Twetĩkĩra kuga ĩĩ nĩ niĩ Ngai ndaitire thakame. Nĩ niĩ ndoragire my brother, nĩ niĩ ndoragire my sister, nĩ niĩ ndoragire aciari akwa, nĩ niĩ ndagĩrire kĩgongona kĩogo na ũragũri ngĩkĩrehe mũciĩ, nĩ niĩ ndarutire wĩra ũtegũkũgocithia, nĩ niĩ ndatunyanire mũgũnda, nĩ ndatunyire ciana cia my sister mũgũnda, nĩ ndatunyire ciana cia my brother mũgũnda, nĩ niĩ ndamatunyire plot yao, nyina akua magĩtigwo marĩa nyinyi. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ndekire maũndũ ma wogogi. Tondũ kwĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno Jesũ ahonanagia, akera mũndũ nĩ woherwo mehia maku. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mwarĩ wa Ibrahimu, ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 nginya agakunga na ihu rĩa mũthuthuma. Kwanja ohorirwo mũthenya wa Thabatũ. Ayahudi, andĩki marũa na Farisai makĩng'ong'ora, na atongoria ndini a Perigamo makĩmwĩra ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra. Ũguo ndĩrakwĩra nĩguo maandĩko moigĩte, ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra nĩgetha mũhonagio yo, no mũthenya wa Thabatũ mũkaũtĩĩa. Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai akĩrũgama. Bwana asifiwe sana. Akĩmũria nũũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndigiri yake ĩgwe irimũ mũthenya wa Thabatũ age kũmĩruta. Ũguo mũtumia ũyũ arĩ wa rũruka rwa Jesũ Kristo, tondũ naretwo mwarĩ wa Ibrahimu, na angĩmũtiga irima rĩa mũrimũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Thabatũ, akĩrĩ mũndũ wao. Haleluya. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
ironda ici nĩ ikuhonio, mĩrimũ ĩno nĩ ikuhonio, ndĩna ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ekuhonania. Wetĩkĩra kumbũra, wetĩkĩra kwaria. Kotarona, Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa rĩrĩa Jesũ marĩ kĩrĩma igũrũ na mũndũ ũgwĩtwo Peter na James na John, Johana ũyũ mwendwa, ndũgethe John ũngĩ, makiuma kĩrĩma igũrũ makorirwo nĩ kĩgerio kĩnene mũno. Harĩ mũthuri, mwana wake nĩ anyitĩtwo nĩ ndaimono thũku, na yarĩ ndaimono ya kĩbaba. Mũthuri ũcio akĩheana, akiuga ndaimono ĩno ĩmũthioraga, rĩmwe ĩkamũrekia mwaki-inĩ, ĩkamũthiora rĩngĩ ĩkamũrekia maĩ-inĩ. Ũguo ndaimono ya kĩbaba ndiũkaga nĩ ũmenyaga nĩ ĩtaimaga mwaki-inĩ na ĩtaimaga nginya maĩ-inĩ, tondũ ĩkoragwo ĩrĩ ndaimono ya kũũraga, ĩkoragwo ĩrĩ ndaimono ya kũnina. Na nĩ ũramenya ũndũ ũngĩ, ngwĩre ũndũ, andũ arĩa magũaga ibaba aingĩ ao me pride ya igũrũ mũno, matiĩrĩkaga, nĩ anyinyi mũno, manyihaga. Ti kwenda, nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Aingĩ arĩa niĩ njũĩ na nyonete nĩ andũ me pride. Ngai witũ arotũteithia. Na mũthuri ũcio mwena mwana ũcio menya nawe ndanakũhe ũhoro wake, ngakwĩra nĩ endete gũthũkia kanitha, na nĩ endete gũthũkia ngwatanĩro ya Jesũ na arutwo ake. Akĩmwĩra ona marageririe kũruta ndaimono ĩno mararemwo. Jesũ akĩmwĩra toka na haha mũrũ wa ithe witũ, tũtiga kũheana ũhoro wa tũmũ, tahe ũhoro wa mwana ũyũ, tahe rũgano rwa mwana ũyũ. Nĩguo Jesũ erirwo nĩ mũthuri ũcio ambĩrĩrie gwĩka ũguo kuma o aciarwo. Ũrogi wa bamĩrĩ ĩyo ũkĩninwo hinya, kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano gĩkĩninwo hinya. Ngai witũ arotũteithia. Menya kĩhumo gĩaku wega, na ũtuĩrie kĩrĩra wega, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũrũgama mwanya-inĩ na ũrĩa tũgũtungata Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ matiganĩria atumia ao, nĩ kũrĩ andũ matiganĩria athuri ao, nĩ kũrĩ andũ matiganĩria ciana ciao, no ndũrenda kũrĩha. Ai, ndũrona tũngĩrĩha. Wĩrutũrũre uge nĩ niĩ ndatiganirie mũthuri ũyũ, nĩ niĩ ndatiganirie mũtumia ũyũ, nĩ niĩ ndatiganirie ciana ici, nĩ niĩ ndatiganirie mũciĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩhokete Ngai andeithie. No angĩ maũndũ macio mahithagĩrĩrwo kanitha-inĩ, andũ acio tondũ nĩ waruti mũno matikoimbũka na matikore kanitha. Watakumbũrania angĩ wage sadaka. Nĩ thĩna waku na nĩ thĩna wakwa. Ũguo ironda ici nĩ ironda cia kũhithanio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano akoiga ira ndĩrarĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Endaga gũtukania kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ na kĩgongona gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie. Umbũra. Rĩu ũrahota kumbũra, no ti kumbũra rĩrĩa wonje ũkire, ti kumbũra rĩrĩa wathe ũkire. Umbũra rĩu wĩna hinya.
Ukaubure, ukawe wiki ubure. Uge nini ndekire undu muna. Na ndahoya Ngai andeithie. Ndahoya Ngai andekere. Tiga guka riria maguru maimbire ni ironda cia ndira. Tiga guka riria moko mataraigika thi ni ironda guku njegeke. Tondu maundu mamwe maria nyonete. Bwana asifiwe sana. Ubura. Ngai witu aromuririkana na Ngai witu aromutoraniria na ndaria kirathimo kia Ngai iguru rianyu no tugi wa Ngai iguru rianyu. Pergamo, Simurina, Thuatira, makanitha macio mugwanja maria tuthomete uhoro wamo. Ririkana no ta mumeku muhuro wa riwa no Ngai ni arakaritie nimo. Gutire kanitha utaracukirwo undu. Gutire kanitha utararererwo undu. We niwe uthuritwo rugame mwanya-ini na ithenya-ini tondu we niwe mwega na niwe ukwirirwo mutharabai-ini na niwe wetereirwo hekalu-ini ya Ngai tondu Johana oigire kuria hekalu na igiri ya Jesu Kristo na ithe Ngai. Uguo hekalu ya gatatu niwe no gutuika hekalu ya gatatu watoria thi. Bwana asifiwe sana. Wona watoria thi niguo gutuika hekalu ya gatatu. Na Ngai witu ni mwihokeku muno. No ku highlight maũndũ nĩtũthomete haha na twigire tũkũnyitithania kũguũrĩria 16 na kũguũrĩria 15. Reke tũcoke haha kũguũrĩria 15 hanini haha kamũra-inĩ ga kana. Bwana asifiwe sana. No tangĩtigĩra na goce rĩtwa rĩaku Mwathani amu nowe wiki mutheru. Angĩkorwo no twĩtigĩra na tũgoce Mwathani rĩ na tumbũre mawĩhia na mawaganu maitũ rĩ no ũcio ũtangĩigua kĩeha nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbere ya Jusufu. Mwathani arogocwo no ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani amu nowe wiki mutheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩ we amu ciĩko ciaku cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie. Ndakwĩrĩ tũthoma ũguo tũgĩcokaga ũguo hanini kũguũrĩria 15 raini ya kana. Bwana asifiwe sana. Ironda ici rĩ wona mwetigira Jehova rĩ na moinamĩrĩra Jehova rĩ na muhũthĩre raini ĩno ya kana rĩ nĩ igũthira. Nĩ mũkũhonio. Ti kwĩrwo receive. Nĩ kiugo gĩkũhonania kĩa Ngai. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩhonanagia. Na kiugo kĩa Ngai nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩkĩo Isaia aririe kũgerera mĩtũnda-inĩ ĩrĩa wahũrirwo ũgĩkua mĩrimũ itũ yothe. Nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge taingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩria 15 kamũra-inĩ ga kana. No ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani amu nowe wiki mutheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre. Nĩ igoka cinamĩrĩre ciĩna maruo, ciĩna ironda, ciohetwo. Bwana asifiwe sana. Na cinamĩrĩre wona cietĩkĩra kuga nowe wiki mutheru Ngai. Nowe wiki mutheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩ we amu ciĩko ciaku cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie. Ngai ũyũ nĩ Ngai wĩ kĩhoto. Tiga kũhithania mawĩhia na mawaganu. Wĩcirĩtie Ngai ndakũĩ na nĩ akũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩoĩ kũrĩa guothe ũgereire. Ngai ũyũ nĩoĩ maũndũ marĩa mothe wĩkĩte. Ngai ũyũ nĩoĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai ũyũ nĩoĩ ruo rwaku ruothe, waganu waku wothe. No rĩrĩa ũgũthiĩ wĩ ndũrĩrĩ ũke haha ũrũgame na raini ĩno ya kana atĩ Ngai nĩ ndagwĩtigĩra reke ngoce rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ ndetĩkia we wĩ Ngai. Niĩ ndathire ngĩgĩra kĩgongona kĩogonoragwo gĩkĩiga nduka-inĩ yakwa.
kuri wanjirire ena ciana 4 cia tuhii cianake nĩ andũ agima na ciana 4 cia airĩtu. Akĩnjĩra we ona airĩtu ake mahika gũtirĩ kũndũ atathire na akĩhanda kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano. Anake ake mahika nĩ gũtirĩ kũndũ atarĩ athiĩ na akahanda kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, no matimenyaga. Rĩu agĩkĩimba magũrũ ndahotaga kuma harĩa arĩ. Na rĩrĩa erire andũ ake mamũrehe ndamaingatire njothe ngĩmera cũcũ nĩ magũrũ maya maitĩte nĩkĩ? Nĩ kũrĩa wanathiĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũrogete ũũ na gwaku tondũ rĩu ũrorete gũkua cũcũ rĩ, ndũmamũre kĩgongona kĩu. Akĩnjĩra nĩkĩo ndoka ndigũkũhitha na nĩ weka wega nĩ kũmaingata tondũ matiũĩ wĩra ũrĩa ndĩmarutĩire wa ndaimono. Na airĩtu acio ndarogaga ko othe macokire hau riko-inĩ. Anake acio ndarogete ko atumia ao nĩ morire othe matitũraga na atumia, matigĩirwo ciana. Ũguo ũgakoraga mathĩna mamwe maroneka mĩciĩ ti kawaida. Nĩ kũrĩ ma kũgocithia Ngai na nĩ kũrĩ matarĩ ma kawaida. Mwathani arogocwo. Tĩnjĩra cianake ciakwa ciothe gũtirĩ wĩ mũndũ mũka, no ciana ikoragwo ha. Airĩtu ona mandigĩire ciana oha nao nĩ moimagarire. No nĩ niĩ ndekĩte ũndũ mũna na mũna na mũna na mũna. Na tondũ na moima ũrĩ njega tũgĩkĩaria ũrĩa twakĩaririe nĩ wega kumbũra. Tondũ ndũrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, ciothe, haleluya, nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe. Ndũrĩrĩ wona cietĩkĩra kũinamĩrĩra harĩ Ngai, ironda ici nĩ igũthira. Maruo maya nĩ megũthira. Tondũ ndũrĩrĩ nĩ iria ihoyaga mĩhianano, nĩ arĩa mahoyaga mĩhianano. Ndũrĩrĩ ti kabira. No ũkorwo wĩ mũndũrĩrĩ na wĩ mũgĩkũyũ tondũ ũhoyaga mĩhianano, ũhoyaga ngai cia Baali. No wetĩkĩra kũinamĩrĩra, no ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe, amu ciĩko ciaku cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie. Thiri ici ciĩna andũ a Ngai, arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Nĩ ihinda rĩa kũhera na kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha iherithia rĩrĩa rĩ mĩciĩ-inĩ itũ rĩthenge. Amen. Nĩgetha maruo marĩa me mĩciĩ-inĩ itũ mathenge. Ngai witũ tũrathima. Twarĩkĩrĩria na raini ya 4 Kũguũrĩrio 15, no twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16. Na ngwĩciria nĩ mũranyita ũrĩa ndamwĩrire tũkũnyitithania 15 na 16, no nĩ tũthomete 15 tũkarĩkia. No nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda ũnyite wa mabuku maya merĩ kuma na thutha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani. Ngai aromũteithia, Ngai aromũrĩithia, Ngai aromũmenyerera. Kei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku Ngai, ndũrĩrĩ nĩ igũkũmenya, nacio nĩ igũkũmenya. Ndũrĩrĩ ciume ruo-inĩ, ciume ironda-inĩ cia ndĩra, ciume mĩrimũ-inĩ ya cancer, ciume mĩrimũ-inĩ ya arthritis, ciume mĩrimũ-inĩ ya diabetes, ciume mĩrimũ-inĩ yothe ĩbatithĩtie na ĩkeĩta marĩtwa ma goro. Tondũ wĩ Ngai, guũrĩria andũ aya, maheo menyo no maheo taũku, maigue mamenye na manyite na mataũkwo nĩ ũrĩa ũrenda Ngai witũ. Maguũrĩrie maandĩko maya arĩwe, mataũrĩre maandĩko maya arĩwe, nĩgetha tũigue na tũnyite tũrũmĩrĩre Ngai ũrĩa we.
nĩ ũrakarĩtio nĩ makanitha, nĩ ũrakarĩtio nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, nĩ tũkwĩhĩirie Ngai, nĩ tunĩte maathani maku 10, na nĩkĩo mbakũri ici cia marakara maku ũratũrorereria. Kanitha-inĩ nĩkuo kũiyũrĩte ironda iria ciĩ magigi, to nĩkuo waganu ũkirĩte. Kanitha-inĩ nĩkuo kũiyũrĩte mĩrimũ ĩrĩa ĩruo, nĩkuo kwĩna maharambe marĩa maingĩ mũno ma mĩrimũ, andũ magĩthiĩ gũthondekwo, no nĩ mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩtĩkia wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtoranĩria mũno, na nĩtũkwĩrana rũcinĩ Ngai witũ etĩkĩria ndagĩka iria gũtũhe tũkaiganĩra, ihinda rĩrĩa gũtũhe tũkaiganĩra. Ririkana mũthingi nĩ ũrĩ bata, ririkana kĩhumo nĩ kĩrĩ bata. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na twĩ thĩinĩ wa online akaunti-inĩ yakwa, na Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega motugi, na mwĩke maũndũ manene. Wabici ĩrĩa ndĩ nĩ nditũ, nĩ kwenda mahoya maingĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River, neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ, ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu, na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria, tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome.
Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome, ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Ataitwo ni Ciriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa Murata wa Guide Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino ni Awalis Muigai. Wegwatire title. Thank you so much. Itoke na todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Kaya murathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe oyo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe oyo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wigwatire title. Asante. Thank you muno. Nitwarekereria maundu mothe na ni marekia kwigwatira title. Onawe ukawigwatire ng'ondo yaku guku kwa Murata wa Guide Limited. O toria twamwireire kuria Malindi. Loti imwe 50 kwa 100 ni ciringi 190 na woko tengerete ni 150. Ngai akurathime. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya Kĩgoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kesha ya Kĩgoco ĩrĩa ĩkoragwo Friday ya gatatũ o mweri na Friday no ĩgakorwo ĩ mweri 18 thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo. Tũgĩtungatwo nĩ our Archbishop John Gĩthire na tondu andu mekugĩa karĩko nĩ mathiaga hamwe, reke tũgĩe karĩko atĩ we nĩ ũgoka tũgwatanĩre kũgoca Ngai ndũkanae gũtĩra. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩire kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
nani joe mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mathĩna mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio ndũkanerigwo nawe rigwo hingo igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ cio twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki wete kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gatũmbĩrĩ-inĩ akĩrĩma wĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega kwa kanĩro-inĩ nĩũkahota nawe Mwathani mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũigũrũ. Andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cionokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩakehota na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩhuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Warĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia
Tuciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ